Wow. Mwerori wa Barothi wa Thayo TV yoke ngethi ciakwa mĩarahuko ya umuthi gũkũ Kenya nĩ mathaa-inĩ ma mĩarahuko ma thaa 8 ũguo na kĩndũ. Karibu sana. Mũthĩ ndĩna bahati mũno gũkorwo na Mwarabu. Mwarabu Mkenya. Hey, toto mambo sasa tuimbe imba. So thank you so much. Oyo kurigana aratugia no nginya tungikara nake seti-ini nigetha ndagakigia na no nginya tukirute wira. So karibu sana mwerori wa Barothi wa Thayo TV na muthenya wa muthi ni muthenya special muno. Muthenya uria tuko tukiaria imwe kwa imwe na mundu gwitwo Merab wa Jiko kuma kuria Gatundu, mutumia uria roimire kuria Saudi Arabia na twana tuwire kau kangi mwe tutire nako kau ni karahota kumanejwo no riu gaka gatingihota ikara haraihu na mami wao to ni karakionga ui toto asa mambo tuimbe so thank you so much. Na of course nikire wiki muthenya wa umuthi ndina ageni ari thiini wa set mami wa kana gaka na oho twina muiritu gwitwo Masi thiini wa set ito muthenya wa umuthi mekomba kugeithania tucoke tuthie na mbere. So Merab kana Mama Abdalla na nimo Gikuyu. Yes, geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Mwiroreri wa Barothi TV. Okay, na nire kidogo. Mwiroreri wa Barothi TV marĩtwa makwa njĩtagwo Merab wa Jiko. Ndamugeithia mĩaraho ya ũmũthĩ. Wow, good. Ucio nĩ Merab wa Jiko kana mami wa kana gaka na Abdalla na twina Masi. Mwiroreri wa Barothi TV hamarĩtwa makwa njĩtagwo Masi na nĩ ndamugeithia inyuothe. Yes. Okay, thank you so much. Emoni kwe mami wanyu. Ngopune gukuthumbira muno. I hope so. Wow. Nika. Anyway, so karibuni sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Na muthenya ni muthenya mwega muno makiria. Merab ni andu ingi muno maragire tumurehe live niga tumenye progress tukinyetie ku na actually ni tugithiete wega muno makiria na ndoigire thengia maundu maria mundu angithia gerere na ku kana ekore hatika-ini o yothe ya muthemba ithu tutire hoko judge mundu tondu mundu wothe wathikiirie rugano rwa Merab ni iguire horo wigi rejection ni ukoretwo ri party na thiini wa muturire wake na koguo maita maingi rejection ri ni koragwo na undu ucio wa kuhotithia mundu gwikora mathina-ini matiganite thiini wa muturire uguo gakora ati he maundu megukuma thutha andu matire hotaga ku understand no rejection no itume wike maundu nginya yo tara understand mahana atia na nikio tukina Merab muthenya wa umuthi haha na thengiu muno kuri ari othe matumite kanyamu tondu ni twaheanite namba na tukira andu ati toto sasa hi gota shikilia kwani umesahau shikilia arenda guka ni ona haha hena mai na gagituthinia muno ni gekuoyo nigetha gagituthinia muno ni gekuoyo toto giuke gwiciania ngani turahota na uka na ndugarehe thina sawa giuke utigane na thani na iciko keno oye no nyite no wale ndo aneo kindu nyita cikai sawa bara ne yathira Jehova haya oikara uguo Merab na ndero ananirire so twacoka kuri we ndenda andu mundu toni rugano rwa kwambia kumenye maybe a brief introduction ya Merab no na mostly ga party kale ka Saudi Arabia tigo. I think that's the most important
tondu yo ngini twaheanite yothe nigetha matigakirigwo kana gaka niki keruha gukira twa Kenya. Yes. Okay, ndago marito makwa njitagwo Merabu Wanjiku. Na nanirire ndu maiga matirakuigua. Amarito njitagwo Merabu Wanjiku. Ni muraiguire rugano rwakwa. Ndari kuria Saudi Arabia. Kahinda-inĩ ka mĩaka 7. No ndiracoka Kenya. Mwana nĩ mũrĩu Merabu? Okay. Barari athaa ĩ haha rĩ. Raũrigwo atirĩrĩ ndĩwi. Haya thiĩ na mbere. So arĩa matanaigua rũgano rwakwa ndathire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thiĩ na mbere. So ngĩcoka nĩguo ndĩracokire nĩ kũringana na maũndũ matiganĩte. Rĩu tũtinanyita ũrĩa woiga. No arenga. No nginya wambu. Ũnjĩre ngũ-start ha tondũ rĩu ndiramenya ngwendaga karũgano kahana atĩa ciana. Kĩrĩa gĩatũmire ume gũkũ. Kĩrĩa gĩatũmire of course nĩ kũhĩtanĩra mũthuri no na nginya andũ makĩigua hau nĩgetha mamenye kĩrĩa wagĩrĩte Saudi Arabia. Na ũrĩa maica magĩ kũgarũrũkire wathiĩ kũrĩa ũgĩkora no wagĩa twana. Nĩndahikĩte ndĩ gũkũ mwena wa Gatũndũ na ngĩkorwo ndĩna ciana 3. No mũtũrĩre wa kĩhiko ndwarĩ mwega harĩ niĩ. Na rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire thiĩ Saudi Arabia tondũ mũthuri twatindaga tũkĩrũa maita maingĩ nĩ gũkorwo tũtiraiguithania. Na ngiuga reke thiĩ bũrũri wa Saudi Arabia gũkorwo nĩ nyone rĩngĩ kana no nyone kĩndũ ingĩhota gũteithia ciana ciakwa tondũ ndaiguire maica ma kĩhiko nĩ marema. Ũgĩthiĩ Saudi Arabia? So wathiĩ ũkĩruta wĩra ihinda rĩigana atĩa? Rĩu Saudi Arabia hau nĩho ndaruthire na contract ngĩruta wĩra mwaka na mĩeri 4. After contract ngĩmera ndenda kũinũka. Kũmera ndenda kũinũka rĩ matianyinũkirie. Manjoire makĩnyendia nyũmba ĩngĩ. After kũnyendia nyũmba ĩngĩ rĩ ngĩruta kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Ndaruta kahinda-inĩ ka mĩeri 6 rĩ bado nĩ ndathĩnagio nĩ mwĩrĩ tondũ ndarĩ na kũgũrũ ndagũthĩtwo rĩrĩa ndarĩ kĩhiko-inĩ koguo nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna since now. So rĩu ngĩmera niĩ ndenda gũthiĩ niĩ. Makĩnjĩra ndĩmanengere 12,000 nĩgetha manjokie. Cia kũu? Cia kũu. Rĩu ngĩona niĩ mbeca ici yes ndarĩ nacio no ndingĩakĩhotire kũmanengera kĩrĩa ndamathĩte kũringana na kahinda kau ka mwaka na mĩeri 10. Rĩu nĩho ndamũire kũra. No ndathiaga niĩ thiĩ embassy ya Kenya tondũ nderĩtwo ĩ hakuhĩ. Nyone kana nĩnguona ũteithio. No ndionire ũteithio thĩinĩ wa embassy. Embassy ĩkĩnjĩra okay after 2 weeks, after 2 months. After mĩeri 2 rĩ ndiamĩkire gũthiĩ tondũ embassy yanjĩra njoke kũrĩa nyuma ndingĩacokire kũrĩa nyumire tondũ already nĩ ngĩũrire. Na hau nĩho ndacemanirie na Mũkenya. Agĩka atĩa? Mũkenya akĩnjoya akĩndwara gwake. Marĩ mũthuri na mũtumia maikaraga kũu. Mũthuri ũcio akĩnjoya akĩnjĩra ũke ũikare na mũtumia wakwa kahinda-inĩ kau ũrenda ka mĩeri 2. Na nĩ ũkũgeri kwanĩrĩra nĩ maiga matirakũigua. Tũcoke tũkũinũkie. Rĩu koguo niĩ ngĩthiĩ ndĩna hope atĩ ngũikara mĩeri 2 njoke nyinũke nĩgetha thiĩ embassy ngambĩrĩrie process. No after gũthiĩ embassy ndiamĩkire gũthiĩ embassy rĩngĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria maica ma gũikara kũu nja. Na kĩrĩa gĩatũmire ndikainũke tondũ mũtumia ũcio mbeca iria ndathũkũmĩte kahinda-inĩ kau rĩ ciarĩ 15,000 cia kũu rĩ nĩanjĩrire ngĩmũra ndĩ na raini ya M-Pesa ndicĩvaga mbeca ciakwa ndĩ na kĩndũ njĩkĩraga mbeca ciakwa akĩnjĩra ĩhĩ nĩngũkuonia ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũcĩva mbeca ciaku. Ũrĩa after that kũmũria mbeca ciakwa nĩ ciatuĩkire o mũthenya njĩraga ci M-Pesa-inĩ no mbeca ciakwa itionekire.
Ngĩtũrikana nake kahinda ka mwaka ũmwe ndirajokeirie mbeca ciakwa na agĩkinya handũ nĩ egũcoka Kenya no mbeca ciakwa itionekire no ndacokire agĩcoka rĩu akĩinũka rĩu after kũinũka akĩnjĩra ngĩmũria mbeca ciakwa nete akĩnjĩra nĩ ngũka no ndamenyaga ndirĩ na hope kũringana na kahinda ka mwaka ũmwe ndajokeirie mbeca ciakwa rĩu ndiarĩ na hope atĩ mbeca ciakwa nĩ igacoka tatakanyita rĩu ainũka-rĩ akĩndigĩra mũrigo andigĩire wa airĩtu arĩ nao na akĩndiga mũrigo andigĩire wa airĩtu arĩ nao na nyũmba yake yani indo maũndũ make mothe marĩa arĩ namo kũu tondũ arĩ na salon arĩ nayo no andiga na ndirĩ na rĩu ndahũthĩrire mbeca iria ndarĩ nacio iria ningĩ ndakoretwo save kahinda-inĩ kau rĩu mbeca icio nĩcio ndahũthĩrire nĩgetha hote gũsave airĩtu aya ndĩmoere nyũmba na mahote kuona kũndũ kũngĩ gwa gũikara tondũ matirĩ nginya na kũndũ gwa gũikara no after that gũikara na airĩtu acio bado mũtũrĩre ndwatuĩkire airĩtu acio nĩkĩ mekaga ndarĩ no ũmwe warutaga wĩra wa salon tondũ arĩ na salon koguo ũcio nowe watwarithirie salon na mbere na rĩu acio angĩ marĩ airĩtu mathiaga wĩra magoka monthly makaruta wĩra in a month magacoka magoka nyũmba no mari kũrĩa no nginya ũkorwo wĩna mũndũ tuga nĩ kũ-host he no nginya ũkorwo wĩna mũndũ kũ-hostete so rĩu rĩrĩa waumĩra off ũgakorwo hena kũrĩa ũrathiĩ kũhurũka so ũhoro waku kũgĩa twana ũhoro wakwa kũgĩa ciana andũ aingĩ nĩ monaga tarĩ ũndũ mũritũ ũthiĩte bũrũri ta ũcio na ũgakora especially bũrũri ta wa Saudi kana mabũrũri macio ma Arabu na ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa mwana wanakũ rĩu after haha join athiĩ-rĩ na mbeca ciakwa nĩ ciathiĩ ũguo rĩu ngĩkorwo ndina hope ya gũkorwo ndigũciona rĩngĩ na kĩrĩa ngwĩtigĩirie bado nĩ ndanyita airĩtu aya nĩgetha ndĩmateithie-rĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wathire thĩ mũno na hau nĩho ndenyitithanirie na airĩtu tũkĩambĩrĩria gũthiĩ kũndũ yani ta clarify hau airĩtu mahana atĩa tondũ nĩonete mũndũ ũrarĩtie kaũndũ hau ngĩgĩciria no kũrĩ andũ by the way marakũmenya so nĩ airĩtu mĩthemba nĩ airĩtu arĩa airĩtu akũringana na ũrĩa twaikaraga company-rĩ tũtiarĩ na airĩtu acio akorwo hena maũndũ mangĩ mararuta na kũu nja no nĩ gũkoragwo na maũndũ mũgathiĩ kũndũ parties na rĩu kũu gũthiĩ kũnyua kana gwĩka atĩa gũkoragwo kwĩ rwĩmbo kũnyua nĩ mahũraga ũmaraya aca okay acio twarĩ nayo ndĩarĩ company ĩyo ya andũ mekuo no ndĩarĩ matiarĩ andũ akĩrĩa so wekorire atĩ no watuĩka atĩ no wagĩra mũndũ kũu na mwagĩa mwana rĩu haha ndagĩra mũndũ-rĩ ngwĩciria andũ ana kũu mangĩaria mũtũrĩre wakwa na ona arĩa manjũĩ yani arĩa matekũhithĩrĩra kana kĩ ndĩ mũndũ mũkiri ona ingĩkorwo ndĩna kaũndũ karathumbũra-rĩ mostly ndiũĩ kwaria no kahĩĩ kau gakwa karonekana kau rĩu kena karetwo Abudi baba wao nĩ ageririe kũnyita akĩnjĩra yani akĩona ndĩna ũndũ ũrathumbũra tondũ nĩndagiĩkaga ona twathiĩ kũu party icio-rĩ rĩngĩ nĩ wakoraga nginya nĩndeire kĩbeti mbeca ciakwa nĩ ciũrire rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũtũrĩre wakwa kangũtũra ngĩteaga tondũ hatirĩ handũ ndĩrangain no ona rĩu maũndũ marĩa ndambĩrĩria kwĩnyitithania namo magũthiĩ na kũu nja mũrathiĩ mapati mau nĩ kũrĩha mũrarĩha kahinda-inĩ ona ngĩmenyana na mũndũ ũcio-rĩ niĩ ndianyuaga njohi kana gũkorwo ndĩna raha icio rĩu nĩho ndakorirwo ndĩ thĩ mũno na nĩho angorire kĩnjũra nĩ wonekana wĩna kaũndũ gatarĩ kega nĩkĩ kĩũru okay rĩu nĩho ndamũtarĩirie na akĩnjĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigana na maũndũ mao na ũkorwo concentrate ũhoro wa ciana ciaku iria watigire Kenya rĩu that's already gone icio rĩu nĩ ithiũ no ndũngĩhota gũcikinyĩra to mũndũ nĩ agĩthire na nanĩrĩre merabu rĩu koguo-rĩ nĩ twakorirwo twĩna ndũgũ na hau nĩho rĩu ndagĩrĩire mwana no tũtiamenyire ũrĩa gwacokire gũgĩtuĩka agĩtuĩka nĩ ekũinũka ndina nda ya mweri ũmwe na akĩinũka
ithe wa mwana ithe wa mwana ndeu ona kauti thina igaka kage gacoka kugia mareki Hanan please twetekeri tutwarie gikuyu to story na twambirie na gikuyu sometimes rekeremwe tukaragia gikuyu tondu nona channel eno ne ya gikuyu rikungi nitwithia tuga confused tondu gukiri mafuata na gikuyu rimwe mareki Hanan reke twaragia gikuyu rimwe tondu channel eno ingi mitwe ya githweri iri igukorwo imo Swahili than programs imwe ta cia Virginia ndika na githweri no ingi mukareka tugeka na gikuyu tondu channel eno ne ya gikuyu gutugitu cenjetie system yo gukora channel yetu ikire ya githweri na habete ya gikuyu no ni turikiambia channel ya githweri niga tukahota gukiguithania ithuothe so kaka ngena ko kugetia tondu he andu matarahota ku understand no wagia ka mbere nduna thoma wagia ga keri hau kwana ikona andu ingi marathie Saudi Arabia Qatar gutiri guoka wina kana I mean how watu ge comfortable na twana tuiri tume arafu mene darerire ya budi na ngiuga already tondu riu baba ni athire ri ni ngurugamia muturire wakwa mostly ndariragia ni angingirira ndiariraga ati ni undu wa budi ndiraikara Saudi Arabia ni undu wa ciana iria ndina cio muci so ni cianjokagia na thutha already mbeca ciakwa ni ithire kona ndina ciana ingi ci Kenya koguo iria ni irabatara so ngehinyaniria na budi wakwa na ngithi na muturire na mbere na budi akura no abudi na kindu mwaka umwe na nuthuri hari mundu umwe wari murata hari waigua ni ndathi ndoya nyumba ri he mundu wokire ucio ri mu Sudan agiuka agiteithia murata ucio wakwa he muiritu ucio aruta wira wa salon akimuteithia kuoya nyumba tondu kuria ukioya nyumba no nginya ukorwo na maratathi ruko gwa kimuteithiriria na maratathi amuteithiriria na maratathi ri hau ni ho riu twamenyanire na mundu ucio after kumenyana nake ri ni agitwikire ona murata wakwa inuka ri no atwikire ta friend ni kukujulia hali kiki no riria mo aonire mwana wakwa ni nene hari ni endire kana kauga kahe muno na kimwenda makiria muno ngirigwo mwana wakwa ri niki mundu na nginya tithe ni kiara concerned na mwana uyu mu nginya muthi uyu ni concerned nake muno riho niho eta murata ri hau niho twacokire tugikorwo twina ndugu nake tondu ni aidire gukuhiriria mwana wakwa ngenai nginya akwirage ne kuoya mwana athi nake tondu ithe murata tondu ithe ni athire indi no na turi orata ni wa by the mundu ucio mwene mwana uyu tuikara na relationship ndugu ya mieri 3 months only mukigia mwana no ndugu yari ta miaka 3 mithiru mwambite kumenyana ta murata no kwendana ni mieri 3 ari murata wa haku yani mundu ngerire nduri no ndu yani kuna maringi ni gukorwo wina kindu ina kindu ukamwita ta murata ukaga guteithiriria kaundu-ini kau tondu yakire na document ena maratathi so thina waku ni guku wa transfer iro right yeah guku wa transfer iro document ciaku ciatigirwo kuria ni ale mago transfer ugoka ukugita ina document ndoka ukugita ina document ugo tiga wa transfer iro ndungi ekorira mathina-ini ta maya asa ore ndamwiriria nyinukie ndio ndatigitie mieri 8 angianyinukirio hindi iyo ri maundu maya mangi mothe matingia happenire ndathire kuria nginya muthuri wa nyumba iyo bado agikorwo ti mwega ti mundu ni mwarafu no ndari muthuri mwega yani dukiuria na ni njue ni nguria maceto ndwe haha tondu onake akiri oku na ni muonanaga ri ndioi but reke njurie maita maingi mecii no ri wa sign contract wagwo ni kurikia contract nigetha mako release uguo we woiga winukio tarikitie contract ndiarikitie contract tondu ni twaremanirwo na ndamera mareke ndikie mieri yakwa ya contract makirega hau niho manjoire githiri makenyendia mwanake ura wangurite ari mwanake akanjoya akandora kwa mamu wao no riria mamu wao ri twakorwo tutiraiguithania na mamu wao ri mamu wao anjoire akenyendia kwa mutumia ungi mwanake wake atekumenya no no na mwanake ndai na andu angi nyita naguo tondu already ni mamu eno ni mamu wao decide gwika uguo okay oguo ri wewe kora ni wendio na haria wenderio tiga ni kwendio mathina matingia gukorire no tareke ngurie kiuria wanjiririe mwaka mugima na miake na mieri ina ndwatumire family yaku iria watigite na gukuonaga twi ciana ciaku ni gwiciria tari kiriro kiu na gia kurigwo mami athire ku ndututumagira kindu tari kio kigiko gia kwacire maundu macio mothe kuhanika
Asa ndigwiciria tondu na riria ndari ndi guku Kenya bado ri muturire wakwa ndwari smoothly wakoragwo na mathina kuringana na aria mangithikiriria murugano kuma kiambiriria ni undu yani ndi kana ni kuohwo kana ni kuhingwo ndugeke undu yani he kindu giakira ku force yani ndugeke undu ucio tigana naguo ni undu utaraguteithia yani riu dia siragia horo wa ciana ciakwa muno ici ciku muthuri ni tondu ndari na marakara meho ndari namo marakara maranyonithio na ndigo no ko twina communication na riria ndatuirie kwenda communication yake ri uria nderire yani connect ri ni amwetigirite muno tondu muthuri ucio ndari mwega koguo akinjira ni ndingihota gwika ate ukuhe namba ya muthuri waku tondu ona ndakuhe no ugacoka umwe na ugacoka umwire Okay, so gaka gakeri na kuri wagituika murata wa gaka kangi ndu hau kuma hau urata-ine niho gokira but how ungekire na choice ya ni ndachuzire no gakinyire handu no mundu rakuhingira nyumba agakuwa mbeca ciaku ciothe na bara kiki agituika na hinya muno nginya kungira na riu kuria no menyesere na maratathi ndwitindo gitwara kesi ngako ugo kirege kuhingagiriria na kirege tumama gutekere advantage ni kwaga maratathi ni arage gutekera advantage tondu ndui na maratathi riu ni akwira na wathi uguthiko gutiru kundu ngithii ndui na maratathi kiuria mbeca ile ingi ciaku ciorira uguo ciothe yani we miaka mugwanja wainukia ciana tu nduri ona nduru ona kirokire nakio 7 years 7 good years miaka mugwanja ngai no at least no rekionaga ciana ndoi mwana eguciarwo tutingiuga ati ni uru by the way reke ndimwire andu ngai mwana na ciarwo tutingi mublemu mwana ona kabogu by the way arokira na ciana gukira maundu mangi na tutiraki encourage uguo no riu to ndano kona nduru miaka mugwanja ri inu mwana wa miaka mugwanja we miaka yothe waikara mwana wa miaka mugwanja ni mwana munene kiri mwana we system ni ya CBC so wakira uguo ni wiyuragia ni wigua urituhirwo ni muturire waririkana ciana ici maithe mao riu mena ku matirenda gukuona wina ciana ingi watigite guku stress iti athirire rejection ni athirire ni uraigua wina kiundu kirakugia no ginya tondu no amenya riu kwanza first ndathia ni getha ndeithie ciana ici tondu already ri muthuri ndarahe chance ndimateithirie ndi guku ni ndamugeretie at least ona kire kenge kuwe ciana ciakwa ciothe ciana ciakwa githie nacio ndi yake muturire itari thiini wa kihiko no bado hatia wakire na riria ndatuete ni kumagara thinga methere tondu nio magitumite thiire still bado hatina waka so rimwe ni njigua ndi murituhire muno no ndu cio kahinyiriria muno makiria na mundu adirikania nawe miaka ria Jakubu ali kiria tamu ya mbere ya Jakubu akenda muiretu Kita choke lite kibugwanja. So let me ask you. Kuri andu ingi muno mena ciuria wahotirie guka atia na ciana. In fact most of the people Kenya aria mahuri maju faruthi muitu ciahotirie guka atia na ciana guku. It is not possible. Ni horirwo nginya ni andu angi moikananagio itura riu rimwe. Ni by the way ni horirwo ni andu ingi muno. Bali oirio. Na ne marage kuonire. We no roiga she is pregnant again. We. Ora diga ande enda kuigwa kiuta kiu. Yes sir. So let's celebrate. Keke atuma celebrate ni undu wa ciana ici tondu kana ni kirathimo. And then twana tuthaka twana twega. Na tondu ni tugiyukire ri. Ona mwana ona iritu guku matikiheagwo mwana mundu ginya ari kwao. Aciari makamwamukira uguo ari tondu ndwigite mwana waku. Itiguo. No ruo rwakwa ni miaka mugwanja ma. That time money beacia kucia mwaka mugima na mieri na ciorira wa heo twana ene twana matirenda gukuona na matingenda gukuigua. I mean wa lose kihinde kiugio the kiorira ogu. Kiorira. Pain yo yothe. Na tondu ikoragwo painful tondu na ngikinya ni ku decide kuinuka ri.
ndironete ri haria nginyite riu no ndigire ciana ciakwa thi uguo tu ni by the way ndakinyite handu nginya thiage na maguru uguo ngauma na barangathi no ngicoka ngirikana ndina ciana ciguku na hatiri mundu ngicirigirire tigani no na kiriro kiria ndari nakio kinene muno ni ciana iria ndigite muci tondu ciana iria ndatigire guku Kenya ni herithikite kahinda kanene so how to niho ndathire handu ngirira Ngai ngimwira to take me back to Kenya and at least ona wothi kuona ciana ciakwa no korwo ndino teithio ngimahe reke tu thiga mone na maitho tondu already I fail riu ni uriona na ciana ciaku ni ndathire gatundu no riu nundu akurigana ndina ciana ici muthuri ndendire kuigua ndi thiini wa gikaro-ini kiu akire thina muno na ciana ciakwa nicio ciamugiririe ugite ni uka kuruta mbara no muthuri wa muthuri wakwa manyitanire na brother yake koguo matiendaga ngode thiini wa gikaro-ini kiu no ndagicionire na ngiona uria cikarite tikarite wega ona hanini anyway mwana ndaigereirwo ihiga ni egukura riu ri icio ingi citikaire maica mega nicio waigire nginya umwe ni aremetwo ni guthie thukuru ni ng'aragu first born ndathia cukuru ena miaka igana no 205 no 205 so from K form 2 form 2 we warora ri ucio riu arabatara tatia kana kuringana wa mona na wina ici ri werire atia kana wecirire atia kiriro kio kinene muno ni cukuru cukuru secondly matirira kundu gwa guikara tondu na baba wao ni athire akimatiga na aithie ikoro aikara na mutumia ungi okay riu uyu we form 2 no origa ni aremetwo ni guthie cukuru ni ng'aragu oguo kungionekana mundu ngimurihira boarding ni ekuhota guthoma ni ekuhota guthoma tondu na first born ni second born ni nditu ucio riu urarikirie ucio urenda kuingira cukuru ona kiari ona kiriro kiu othe majira ithu turenda guthie cukuru othe majira marenda guthie cukuru ona korwo ucio ndirerwo ni aragwire na araunika guoko gukihoya Ngai ni kumuteithia na ni ekuhona okay masi tekato torie na masi tondu stress iria ciana merabu ni nyingi muno makiria ena stress cia gwa guikara merabu urona ndari gwa guikara number 2 ciana ndari gwa guikara nacio ndari kibande ndari raini ya thimu endo ni mundu uretie baruthi wagie kuheana namba ya mwiritu oniki hana tutingiheana namba etare ya Safaricom itegutumirwo bia ifakti turahangaga twambe tuone kibande na nituguteithika tondu he mundu akondaria nake ifakti ona ngwicia ni muguthie thaa ici no ni undu wa mathaa mutingihota no murokire kuo muthie muihorie in 2 weeks time niguo tukuhota kuona kibande na kibande no kio kingihota gutwitikiria tumuhingure line yake we have no choice kibande no kio kingihotithia uguo no nginya twambe tuone kibande tucoke a register line atariu ni ekuhota gutumagirwo mbeca na line yake but for now ndangihota so Ngai ni ekumuteithia muno so masi kwera atia riu ngwenda wambe uge uria we mwiritu wetu ni ndikimwe wenwe wa ndeheire na ngikwira ndikumuonoha ngikwira onoko ni agite ciana ti murigo twana na andu angimekite maundu me magigina tukamateithia na rimwe no we kuona tha tondu well ni gwathire uguo gwathire tigo imire muci uria wa mbere ri most likely maundu macio mati ithu wendo athie Saudi Arabia na warikia na ndarikia wega na wacoka na ni muonaniire kuo tamba unjire tumuonanirie atia nigetha andu amamenye Atoria ndaugite video-ini ria ya mbere ni ni kurikia ndarikagia ndari kundu kwa foreigner so ni abataraga mundu ana gukunja na tondu ndiari na exposure nene ndio andu ingi muno ucio na ndame online ni andu anini mangiuga ni manjui so ri uria twahuthirire ri ni atureheire merab agiuka ari supposed gukinya mathaa-ini ma thaa thita agikinya mathaa-ini ma thaa 10 mutumia uria ri ni akinyire nginya ni ekunegena niguo ndaikarire ngikimuthikiriria niguo akinjiria ari na kana atwaraga ndikia
ngimuria kana kari gake ikijiraini gake then from there ucio tugikinina uguo na tugikianjia tugithi na mbere na wira but in the course of the day ru ndaikaria nake thi ru ngimenya niki guguthiaga na kuu tondu wa mbere ndona ni mundu utaiganirite kwina tumaundu turamugia aikara thi ukona hakiri cikunene riu niguo akindariirie uhoro wa kana kari atigire kuria atigire gwa guikara kwari thina gia kuria kiari thina riu tumaundu tatu okay ni twacire tumaundu twingi nginya uhoro wake wa na guku Kenya maisha maria akoretwo agikara twana tu twake twi Kenya maisha maria turaikara riu riria anjiririe uguo ngigwa tari murigo wake ndaheo tondu ni ndirikana ku ndaikarire for only 3 weeks nie ngicoka Kenya so nie na tukima ku ndamwiririe atiriri handu ha gwikara Saudi na ndirona kiria sofa mekite ri we mwenyewe wina kiriro ciana iria watigire Kenya cina kiriro ni kaba ungithi Kenya ndurabatara ati uko ina visa ya mundu ni ukuhota kumufriri uthondekere uhe ciana ciaku kamuturire kegega ngikimwira we woka Kenya ri ukanjetha maybe tutingiaga kaundu kamwe kana tondu waimire kuria mbere yake actually ni twikaria nake wiki 3 tu nie ngicoka Kenya yeah okay so mwari kundu kumwe twari kundu kumwe nyumba ria twari ri yari ya diplomat ayarutagira thirikari ya kuwira yeah okay riu niguo ndakimwirire wona we woka Kenya ri ukanjetha so kuma riu hindi o twatigana ri turakoretwo tugicommunicate Saudi Arabia ikarite hindi rigana atia miaka 4 na mieri 5 4 years yeah okay yes so when you shamete maisha ma Saudi Arabia yes how is it okay ni tuge maisha ma Saudi Arabia ri niko kuringana ta we mundu uria urekua ku na mbere nene kwamba kumenya kirio thiete gwika ku secondary o tugwigure hindi ngitouga nima farothi ungiko kuna tumundu turakuma thutha ri ndigwecie handu ngithi umike tondu we ni afuatitwo na rejection muno kuma o itheriria matiganire na nyina thina wake ni tawambiriirie hau nikio ndirauga okay ni ndona andu aingi makimwe kana ta marenda kumu blame or what na ungiguririo kaundu kau ri ni ukuona ti gutiari kwenda gwake ona no wiyurie kiuria we no ume haha ukimenya macio ni mogathie kugira ona gutie mundu ngiuma haria so ni ne damu understand ri to riu haria harokire haramakia makiria ri niria kuratwikire nginya ni kuhuriro bururi ucio bururi ucio ni anduru wingi makihurora mona gatarika bururi very holy kwina ndui moe ngai so riria njirire ni muhure ri ona ndakimakire itakiciragia Saudi Arabia mundu no athina kuja hurwo kuringana nginya riu security ri okoragwo ku ni gwanjirire nie ndirona maundu makwa memethga ni kaba ingicoka Kenya ingimwe encourage fio ngimwira we ri etha ciana coke Kenya akianjia gwikira maundu maingi ma DNA ati ciana no mwaka igikiro DNA angake ngimwira riu ri we hari uri ohana ri ndigwecio no ngithi kuria winyitithia no manjo gwitia mbeca cia DNA thirikari ono yo oko no muhaka ciana ciko DNA enye ne umekumeka giko ciana nicio igwitigwo kau ugo niguo ndamwirire na nima athi ni ati muthenya ungiathie twaragia nake to muthi muthenya ungiathie ni etikirirwo yeah makimwitikira ainuke na ciana cia makimwitikira ru matiagithie thero witaga cero magithi ku tondu ni ndiramwagire mieri eri nduraga njuragia ngeragia gu text ngimenya niki gwathire ngiuria kana higwa gwitikire ni kuhe punishment niguo ngigira ciana ku ndaikara fio mieri eri ngaikara ngaikia ka message hai nyone kana ni agakio na ngona bado ndarona riu niguo anjariria kinya guku na ndakire na namba yake yakwa ya Safaricom ario na message ya Facebook uguo niguo twanjirie kwari riu okaikarire ku oka athire gwa sister in-law Kayole ni kwathire guikara tondu that very same day niguo anyandikire message na gikirwo ni uyo ni sister in-law ofici gweci ona koni ndakire ni akire namba yake no koni niki akimugirite tondu ndiri kuraihu na airport ngikimwira no sawa yeah okay so kuma karaifi yake koretwe hanate ndigiga ni njega uguo and especially handu ni hamikarire ni undu wa ciana ta ici tondu itire zici akorige ruona ti ru ni togwa Abdi akieheretio Abdalla akieheretio hena kana kagetage wa Abdalla ni ukiuga kinjira mathama ngi ni ukonia renda guthondekera mwana tocio irio ndangihota asa we hari ona tumathina wetu agithemba nginya hari araikara yeah
Wow. So korwo nĩ we ũngĩenda ateithio atia na nĩ wega njĩre andũ tondũ he namba ĩrĩa twaheanire, namba ĩrĩa heanaga yakwa ya charity, namba ĩyo thaa ici nĩ ĩtũmĩirwo 103,000. It has 103,000 na ũngĩenda ateithio atia kũringana nawe. Okay, ingĩũria niĩ rĩ, okay, we harĩa akĩrĩ bado ndakĩrĩ handũ hega, twana tũrĩa twĩkũrĩaga tondũ still tũtikarĩte wega. Niĩ ingĩũria ingiuga ambe etherwo kanyũmba, akomborerwo handũ hangĩtwo hake, nĩgetha ahote kũrora ciana ici nini, na tũrĩa twĩkũrĩaga tondũ rĩ, korwo no kũhoteke rĩ, tũthiĩ thukuru, tũtwarwo handũ tũkũhota gũthoma. Rĩu rĩ, irio magaga kuma kũ akiuga? Irio marararĩra nĩkĩ? Nũũ maramaima irio? Maikaraga marĩki. Maikaraga marĩki? Yeah. Mũndũ ũrĩa menake. Mũndũ ũrĩa menake rĩ, ni mama wao, ni brother ya mũthuri wakwa ũcio. Koguo rĩ, mekũrĩa nyũmba ĩrĩa mareika. Rĩu kũrĩa maraikara mareiki rĩ, no nĩo mami na nĩo baba nĩo meroraga. Tondũ baba wao nĩ athire akĩhikania rĩu ikaraga kũndũ kũngĩ. Rĩu mama wao no we hau neighbor. No maikaraga mareika. So hatirĩ mũndũ ũrĩ matwarĩra gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. But how? Mwana arararĩra atĩa kwĩna andũ? Kaĩ o marĩaga kĩ acio mamaimaga irio? Rĩu rĩ, anga nĩ makinyĩte no menya kũringana na kahinda kau baba wao matigire rĩngĩ nĩ makinyĩte handũ makona mũrigo ũyũ nĩ mũnene mũno. No bado no menya mostly mauga aciari a ciana ici marĩ oho. Rĩu kĩũria, no wĩtĩkĩrio kuoya ciana icio? Hĩndĩ ndathire kũu kwarĩ na bunjo nene mũno. Ona ũcio brother yake tondũ rĩu nĩo mamũrutagĩra wĩra. Rĩu nona rĩngĩ no mũgũthiĩ hau he mama wanyu mũkĩrute kawĩra karĩa muhe nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Na nĩgetha mahote gaka kanini ge class 5 nĩgetha kone gĩa kũrĩa at least nĩgetha gagĩthiĩ na mbere na cukuru. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. No rĩu mama wao nĩ ararehe thĩna ndarenda maume thĩinĩ wa. Ndigwĩciria no etĩkire. Na rĩu megũteithio atĩa mekũu? Tondũ rĩrĩ ona marĩhĩra cukuru nĩwe no kũbatara ũrabatara kũmũ access. Nĩ hĩndĩ ĩyo twathire na sister yake rĩ, sister yake nĩ amũnyitĩte akamũtwara kwa cibũ. Na maria na cibũ rĩ, nĩ kũruma arumire cibũ. Na cibũ akiuga hĩndĩ ĩyo twarĩ kuo akiuga mwana ũcio mũkũrũ, mwana ũcio ũrenda kũhingũra cukuru rĩ, athiĩ ahingũrĩrwo cukuru. Nĩ egũcoka arore kesi ĩyo nĩgetha ahote kũnyita mũthuri ũyũ. No ndahotire. Mase, hau ũrona atĩa? Toya microphone. Ũreciria tũngĩmateithia atĩa? Okay, ciana icio ngũrũ rĩ, ũcio wĩ form 2 rĩ, korwo no kũhoteke atwarwo in a boarding school. Nona nĩ arutwo environment-inĩ ĩrĩa. Nake ũrĩ supposed kũ join form 1, hena ko kagĩo nĩ gũthiĩ form 1, karĩa still gatirĩ karagĩra matokeo mako. Ona ngwĩciria erĩ marabatarwo gũthiĩ na boarding school. Ihinda rĩa mekũu boarding school rĩ, ngwĩciria nĩ gũgwĩcirio nĩ ha mangĩhota gũikara wega kana hiyo no korwo megũgĩteithĩrio makĩrio kũu gwa baba wao. Tondũ rĩrĩ bata wa magĩikare kũu na matirarĩa rĩ, na nĩ maraga irio rĩ, nĩkĩ? Hatirĩ bata. Ndirona need ya gũikara kũndũ ũtaraheo irio. Angĩkorwo nĩ ũkũremwo nĩ cukuru tondũ ndũrarĩa rĩ, what is the need of ya gũikara kũu? Kana ũrona atĩa mũrigo ũmenye mũrigo wĩ nawe, ithuĩ no tũgũteithie no nĩwe ũkuĩte mũrigo ũyũ wothe wa ũrĩa ũngĩenda maikare. Ndĩrendaga mathiĩ cukuru, mangĩenda boarding school rĩ, nĩ better tondũ na nĩ megũcenjia lifestyle ĩrĩa nona rĩu ũguo mama wao aramahũthĩra na agatua nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmwĩkĩra maũndũ make, yani kũmũtahĩra maĩ. Nĩ ũrĩ betwara gwa cibũ we mwenyewe? Aca. Nĩ ũgũbatara kana ũrona atĩa Mase? Nĩ kaba. Nĩ ũgũbatara ũthiĩ gwĩ cibũ nĩgetha akorwo matirarĩa moke meyarie. Metwo nawe wikare hau meyarie. Nĩgetha ũkĩnengerwo ciana tũrorera cigũgĩteithĩka. Tondũ nĩ ciana ng'ima rĩ, nĩ cithi ciarie. Ya gũtigagĩtuĩke hihi nĩ hakĩaririo ũrĩa gũtarĩ. Yes. Cithiĩ ciarie nĩgetha ciĩke atĩa? Cibũ nĩoĩ tondũ nĩokaga nginya akamakora kũu. By the way nĩ ngwĩciria ona wĩna namba ya cibũ? Aina sister yamu. Haya nĩ ũkũnjethera namba ĩyo ya cibũ, Mase nĩ tũkũhũrĩra cibũ nĩgetha rĩrĩ akorwo ciana icio nĩ ikũrekererio rĩ, tondũ ti gũthũra ũngĩathũrire gũthiĩ gwetha mbia na ũke maikare wega, no tondũ nĩ kwahanĩkire ũrĩa kwahanĩkire rĩ, mwana ndagwo nĩ kũhera, mwana arahera tũhũ. Rĩu mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ na nĩ ũragerera rejection ĩrĩa nditũ gũkĩra nginya we, tondũ mwana ũyũ nĩ nyina ndarĩ ho nĩ akĩamba gũthiĩ ithe nake rĩu nĩ we ũcio, rĩu nona mwana ũyũ atuĩka rĩu ndarĩ mwene
niwe kuhuthirwo ni mundu wothe itura niguo mekaga tondu afu nginya matiri na gwa guikara nĩ andũmĩire kanyamu nĩ aire ka video kanini akĩndũmĩra akĩnyonia maica marĩa maraikara yani ti maica mega aca niĩ ndĩreciria ciana icio cioyo ũguo nĩguo according to me Mercy ndĩreciria ciana icio cio nĩ kaba ũikarĩte nacio tũgũteithagia wĩ nacio tũgũkũigĩra wĩra akorwo nĩ ũkũhota kũruta na ciana icio cingĩrio boarding gũtikwaga andũ megũci-sponsor ciana icio cithome nawe ũtigwo na tũtũ twĩrĩ tũnini na karĩa kangĩ gataingĩrĩte cukuru nĩ ũgũkĩremwo nĩ ciana ithatũ kweli ndũngĩremwo nĩ ciana ithatũ ona gĩa kũrĩa no kĩrutaga wĩra nĩ njũĩ Mercy nĩ tũkũrora hau tiguo Faruthi, don't ask how those children stay empty stomach and there is family around. I have cousins, they pass through hell when parents pass and on family refuse to take them. Ilibidi serikali ingilie. So no igwa ndeto ciekuo. So those cases are there. Atuo mwana tu waku ndungimuteithia no muhuthirire. Na ngũririkana rimwe my mom mahitharĩte na my dad ya munini na nĩ twamistiritirwo muno. I remember very well. Kwanja tani ndahuthiragwo nĩ ũrĩa mũndũ arenda. Ngũrika ndainũkaga ũtukũ muno. So I remember. So nĩ ũgũbatara kũnengerwo ciana ciaku. Igĩre cithie cukuru ũtigwo na icio ithatũ. Ndũngĩremwo nĩ gwethera ciana ithatũ ũngĩigĩrwo gabiacara ta gatuko ũguo kana gacirio tiguo. Tiguo Mercy. Nĩguo na nĩ gwetha nginya bondi nao. Ĩni tondũ rĩu rĩ ciana ici rĩ itiũĩ mũciari wao nũ. Itiũĩ by the way. Ona nĩ cirabatara imenyane na ici irokire tondũ ici. Yes. Tu nĩ imwe. Rĩu so number 2 nĩ wĩra ũrĩkũ ũreciria ngĩigĩrwo. Na iko he mũndũ wĩ haha angĩhota kũnyita mwana ũmwe wa icio athomithie no kũmũingĩria boarding. Mathiĩ boarding mahinga nĩguo marĩũkaga no mathiĩ boarding. So he mũndũ wĩ haha ũngĩhota gũthomithia mwana ciana icio boarding. Feed ya boarding ti atĩ nĩ nene tũmatigwĩtwara atĩ thukuru iria cia goro ningĩ mũno. He mũndũ wĩ haha ũngĩhota gũthomithia mwana ũmwe wa icio boarding. Nigetha rĩrĩ tũngĩona ta andũ erĩ matuere mwana ũcio ũmwe rĩ mabango ũrĩa mekũingĩra boarding rĩ tũcoke rĩu twĩcirie ũrĩa ũyũ kũingĩrwo wĩra angĩkorwo already ndĩna 103 haha rĩ na nĩ njũĩ andũ no tũkũmahe namba ĩno mathiĩ na mbere na kuongerera tũgĩcugurikĩra kĩbandĩ nĩgetha tuoe raini yake nĩgetha andũ mahote kũdiraga nake direct ndĩreciria no hakohehega angĩkorwo he mũndũ wĩ haha na no ahote kũnyita mwana ũmwe wa icio nĩgetha amũtware boarding no ngene mũno makĩria tondu kiria ciana icio irabatara wendo ni irabatara kuria ihune ni irabatara kuona at least muciari umwe full time ni irabatara guthoma tondu ciaga guthomera haha ni uru muno mwana atia kiaga guthie thukuru ni undu wa kuremwo ni kuria it is so risky etiguo so kwa Joseph ucio wagio ni kujoin form 1 kwa Joseph nake wagio ni kujoin form 1 umenye tha ici ni mundu frustrated tondu aria mathoma nao ni maingĩrie cukuru we ari ogwa ke hang around ona uyu ngine fati guko cukuru so ndĩreciria tũtikwaga andũ mekwĩrutĩra ũgĩkorwo wĩ hana no wĩrutĩre kũnyita mwana ũcio nĩ tũgũkũhe procedure na ũrĩa ũgwĩka nĩgetha tũtigĩrĩre ciana icio nĩ ciaingĩra cukuru icio cierĩ icio nene tũngĩtigwo natuo reke ona goke gathomere gũka ũkangĩkorĩa tũgũgwethera nyũmba nĩ tũkuga kũrĩa tũgũgwethera nyũmba na nĩgetha tũcoke twĩcirie ũhoro wĩgiĩ kawĩra karĩa ũngĩruta tiguo so Mercy as soon as possible namba ya cibu yethwo ahũrĩrwo thimũ erwo ũyũ nĩ ekũhota kwĩrerera ciana hatirĩ bata wa ciana ihere erwo nĩ ekũhota kwĩrerera tũkũmũteithia ũrĩa tũkũhota ahote kwĩrerera ciana ciake tiguo ĩni so we nĩ wĩra mũritũ na mũnene mũno makĩria no Ngai nĩ agũtũhotithia Magdalene ndanyita ndũmĩrĩri yaku no tondũ we nĩ wĩ twĩna project ingĩ cirathiĩ na mbere ndĩna Veronica ndĩna Naomi ndĩna Mbũrũ na ndĩna Virginia oguo no tũge gwĩka maũndũ macio manene for now no twambe tũ facilitate ciana icio gũthiĩ cukuru na we gũikara handũ hega na kawĩra tũti mũndũ wothe ũngĩakĩrwo tũngĩhota gwakĩra o andũ othe tũrarehe haha tondũ twĩna pressure nene mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũbanga maũndũ macio mothe umenye ndĩ wiki so maita maingĩ nĩ ũrĩa ona gata njagwo nĩ kuma haha nĩ ndeciria ũrĩa ngwadimiti Naomi kũrĩa Mũthũa-inĩ Girls ũguo nĩ yarigũrĩra nginya ngũthiĩ na kũrĩa Machaku ketha ithandũkũ na irio ingĩ cia kũmwadimit akorwo ici nĩ ikwadimit cukuru still is another process na tũgakĩruta nawe Mercy
niguo na gukiri na maundu maria mangi mothe. Veronica no ndirarumirira nao njeteire methe maga kiosk niga tutigie ntwamaigira wira no mawira maya mothe ni maitu na no tukuruta. I will buy a shopping for those kids ya 1 week. Producer wina bairo abarikiwe ni ukukofia no ukofia wandike handu tiguo. Very good. Uguo uria etagwo atia etagwo aretwo ikaire athie na kuninge Beth Benta wandike I will buy a shopping for those kids ya 1 week. Thank you so much, God bless you so much. No ngiuregwa kwirutira ma please no ngihwe haha uregwa kwirutira either guthomithia ciana icio tau no ugewe kuthomithia mwana ucio mwaka umwe uri ungige mwaka ucio ungi uri ungi mwaka ucio ungi uhoro ucio korwo kirekirira so iko wi haha na no uhote kwirutira. Merabu ni muiritu munini tutirenda akue ngoro kana ateanirie kana emene gutire na ihinda ria kwimena guku thi ihinda ria kwimena ni ithiru na we ungihota kunyitirira mundu toyo nigetha ndakemene korwo ni oi macio ni mwaguthi gukora kuria Saudi Arabia ndangethire korwo ni oi araingatwo mucio uyu ungiathia kagerera mathina angiamenyire uria guikara kuu kabagieke turauna ho thina woimirire so tukumwe empower coke ciana icio itwarwo cukuru nigetha muturire wake wikare wega so iko wi hana no uhote kwirutira kaundu na ni uratwirorera itekera tukwirutira kaundu gothe ungirutira Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Already twina 3,300 na ndĩrenda gwĩkĩra namba ĩrĩa mũkũhũthĩra. Namba ĩno tũraheana tondũ mũndũ gwitũ Merab ndarĩ na namba yake nĩkĩo ĩrahũthĩka. Ũguo harĩa kũnyitĩra namba yake no namba yake tũkaheana, but for now ũhũthĩre namba ĩno tũhũthagĩra ya Charity 0798 008 008 0798 008 008. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nigetha tuhote guteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Merab, na kũngĩgĩtũmwo mbeca tuone icio nĩ cikũigana gũkorwo ikĩmũigĩra wĩra na kũingĩria rĩa cukuru rĩ no ũguo tũgwĩka. Na ndĩrerwo atĩ ũcenjie ciana icio marĩtwa ma Arabu ithe to wega ndũĩ ũramwera birth certificate ũguo wanyita kĩbandĩ rĩ it is possible nĩ raithi mũno makĩria tondũ marĩtwa namo nĩ marĩ hinya uguo nĩ gũbatara gũkĩrora hau na ndiendaga kwaria hau nyendaga hunjia makaria nigetha akwĩre bata wa marĩtwa etiguo so na tondũ of course tukĩina Pastor Garoia nĩ egũteka all that process ona mũbataire gũthiĩ nao kĩgongona-inĩ still na gũgĩkwo maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere nigetha onao magĩtigithũkanio na maroho macio manaku na kĩ na maundu mothe makorwo mega sawa sawa. So niĩ nĩ ngũgũteithia harĩa ngũhota. Niĩ ndiendaga kũrekia mũndũ ndiũ kĩrĩa gĩatũmire Macia njethe no tu nĩ akĩ Macia nĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithagĩrĩria andũ ta Hiramu, Virginia na Alice na arĩa angĩ, so ũguo nĩ amenyaga twanyitana nĩ tũkũhota gũgũteithia. So Macia ndũkae kũndekia rĩu wandekia na nũona andũ arĩa ndĩ nao na nĩ ũranyongereire ũngĩ so na tumahoere muno makiria mothe ni arabatara mahoya tutikuga rejection ni eherire. Rejection ni kaundu gathiaga kwitikira is a process kwitikira kukaga ati ona ngimena undu ngimena so kwitikira ka process no Ngai ni guguteithia na to njui we hard working ta uria Catherine ni rũngũiga so ni tugwethaga biacara tutirenda kumuringĩrĩria biacara tondu ikwenda twike kĩundu turekire kwa Hiramu turenda we mwenyewe yugire niki kiu angĩenda wone yugire no tugoka haha tumwire kĩrĩa iga angĩenda nigetha twike atia tuhote gwetha mbeca nigetha tumuigire wĩra na horo wa ciana na Pastor Garoia nitũgũcira nigetha uthie kũrĩa Kingdom Seekers gĩtengera nĩ wega gũthie kĩgongona-inĩ nigetha onayo gerie kwahũranio na rejection ĩyo na still nĩ ũrabatara thayũ wa meciria na wa ngoro na kĩgongona nĩ gĩgũkũhe thayũ wa meciria na wa ngoro sawa sawa. So mũndũ ũkwenda gũ support thaa ici nĩtũigaga tũkĩmũ-update-aga harĩa ikinyĩte namba ĩrĩa ũkũhũthĩra 0798 008 008. Nĩ ndona nĩ arabatara deliverance, that's true, na chain ĩyo ya rejection breakwo na ginya maroho mana kuria tondu na kuria nako kwĩ maundu maingĩ mũno so Ngai nĩ ũkũrathima. Catherine Rogo auga huyu hata nikimpea 10k siwezi sikia vibaya, she's hard working by nature. Thank you so much Caroline. Na kuri andu aingi muno matumite ngiri 10 so thank you so much. Ndihota kumugweta na marĩtwa no ari othe mukoretwo mugituma mbeca ni tucionaga tariu he mundu atuma ngiri thaa ici rostiage ngiri yaku ni yakinya thengiũ muno makiria o mundu ũngĩ watuma 500 etagwo Gladys Duati thengiũ muno Gladys Duati
Joyce Kiaria ni gutumite 2500 Ngai witũ kũrathime mũno makĩria. He ũngĩ ũretagwo Joyce ũratumĩte still atumĩte 2000 Ngai witũ kũrathime mũno makĩria. Benedict Nyanjui ni ũgũtumĩte 1000 Ngai witũ kũrathime. Eunice Macharia 300 Ngai witũ kũrathime. Na mbeca ici ci haha mũmenye ci safe. Mbeca ici ciake mũgĩtũma haha mũkorwo ndĩmũhakikicĩire atĩ ci safe. Ona cia Veronica irio save, ona cia Naomi. Ithuĩ nĩ tũrĩ discipline, ithuĩ tũtihutagia mbeca cia andũ tondũ kĩndũ kĩu nĩ tũĩ nĩ mwaki. Akwa gĩoka gũgũteithia gĩtinoka kũndeithia ti nĩ ndĩ na thĩna. Na ithuĩ tũtindimendaga kũheo na ndururu tondũ tũtirateithia tũteithio. Ngai no ũrutaga wĩra witũ. No anyita. So ndũkaigua wĩna wasiwasi mũndũ gwĩtwo Merab, but harĩa raini yaku ĩkuonekera immediately no gũtransfer tũgatransfer na nĩgetha twĩre andũ mambĩrĩrie gũgũtũmĩra na raini yaku sawa sawa. So Dorcas Emeno, for let me know about school, I can do part. Thank you so much Dorcas. Dorcas na todo nĩ ndaheana namba yakwa hau okay inbox tucire maundu macio nĩtũkuona masi niga tuhote ku masi nĩ ekundeithia nginya kuhota gwetha cukuru no mathie na mamu wa twana tu methe kinya cukuru njikare ngĩhĩtwo nĩ njũĩ nĩ ngoretwo na challenge ya kuonekana mũno nĩ ũndũ wa programs icio nyingĩ cia Virginia na Veronica na arĩa angĩ no Ngai nĩ akũndeithia no tũngĩhota kũhũthanĩria gũkorwo ĩ raithi makĩria nĩ ndatiga waceto kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ti rĩrĩa nguona ũkĩrĩra rĩrĩa nguona ũkĩgirĩka kana ngerie gũkũhũra na past yaku reke ngwĩre no wĩreke na nĩ wega ndĩmwĩre ndũkanahũre mũndũ na past yake nĩ kũhandĩkĩte tũgwĩka atĩa ihinda rĩu nĩ ithiru ihinda rĩa kũmũblame nĩ ithiru tũgwĩka atĩa tũmũteithie tondũ ahana ta mũtumia ũrĩa ũngĩ ũngĩoimire haha athiĩ one mawega na acoke arehere ciana ciake tondũ athiaga gwethera ciana ciake acirehere no gũgĩthiĩ gũgĩthũka o ta ũrehe mũndũ oimire gĩcagi akĩra ciana mũreke thiĩ gethe Nairobi no agĩcoka atarĩ ti kwenda gwake nĩ ũrĩa maica maikaire. So Caroline ndanyita thank you mũno makĩria Caroline thank you so much ndanyita Africano esi Waweru nĩndakorwo ndĩrandĩka namba ĩyo na ngandĩka rĩtwa rĩrĩa rĩkuma koguo ngĩrora hau nĩ ũkuona nĩ nyandĩkĩte rĩtwa into bracket Isaac Nyanga so rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩroima ũguo nĩ ũkũrĩona hau. Esther Waweru thengio nĩ ciakinya 500 God bless you so much asante sana. Namba ya thimũ ndĩiga nĩ 0798008008 ĩkũruta Isaac Nyanga. Number 2 nĩ ũrabatara counseling nĩguo masi nĩ abataire counseling tondũ kĩũndũ kĩu kĩa mũhanĩki ta mũirĩtu ona agĩthiagia mwana rĩ nĩ ambaga kũgĩa na rejection yake wike rejection iyo yũkaga ndũrarĩrĩndĩ kũgĩa mwana ũcio wacoka rĩu wagĩa twĩrĩ na wagĩa na mũndũ nginya ũtangĩhota gũkinyĩra andũ acio ti hinya mũno kũmakinyĩra mũndũ ũcio nginya ndangĩũka Kenya ona ndarenda gũkuona we ona so heka rejection gakoragwo ho ũguo nĩ ũrabatara still nginya counseling na nĩ njũĩ macene twagwĩka ũguo nĩgetha agĩtigĩrĩre ekĩrĩa safe sawa sawa. Thank you muno Jane Wanjiru Ngai tũkũrathime mũno thank you nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka Wanjiru Joy thank you VG God Seed asante sana Lea Kehia thank you so much Marian Bura thank you muno makĩria Magi Muteru asante sana mũndũ kũhota kũmũteithia thaa ici arabatara nĩ amũteithie tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra itiganĩte ũguo mũndũ kũhota kũmũteithia nĩ amũteithie mahinda-inĩ maya nĩ tũgwĩkĩra tũkĩmũ-update-aga ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka na nĩ njũĩ kuma thaa ici macini twĩ na kĩbarũa kĩritũ tondũ number 1 tũrabatara kwamba gwetha ha gũikara nĩgetha ahote gũikara na Abdi ona ha gũikara na akorwo na irio ũguo tũrabatara thaa ici nyũmba tũmĩ-furnish nĩgetha ĩkorwo na gĩtanda indo iria ciothe ikoragwo nyũmba na tũkĩmũrĩhĩre mĩeri igana ũna tiguo so nĩ njũĩ macio mothe nĩ ũkũhota gwĩka na nĩ tũgũgĩteithania nĩgetha Ngai agĩtũhotithie mũthenya wa rũciũ nĩguo mũroke mũroke kũrĩa Huduma Center mũihũrie kĩbandĩ nĩgetha tũkiuga tũrĩkie maũndũ maya mothe rĩ kiumire tũregister line ya thimũ tondũ ingĩenda oe line na kĩbandĩ kĩa mũndũ he mũndũ yonete ugĩte atĩ njoe line na atĩ ndĩmũteithie na kĩbandĩ gĩa kuoya line na ti wega that's so risky ũcio nĩ ũgwati gũtiagĩrĩire ũguo so thank you mũno makĩria Lucy Gĩcũrũ nĩ ciakinya 300 God bless you so much Edgar Ngure ngiri nĩ yakinya thank you so much no ũcio ũngĩ Augusta Batai icio nĩ ikundi ciakwa nĩ andũ arĩa atĩ no nginya matũme handũ hothe ndĩ Ngai witũ mũrathime mũno makĩria ani gathogo thengi 530 nĩ ciakinya thaa icio gũtwĩ 180 ona icio mawanuthi thaa icio 180 ici rĩu cigũtũteithia kwamba gwetha nyũmba kũrĩa na tũgũkorwo twĩ very accountable niĩ ndiendaga itherũ maci tondũ
andũ aya rĩ nĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ tũĩ mawĩra marĩa marutaga we mwenyewe nĩ ũkoretwo Saudi Arabia no wanange ndugu ya mũndũ nĩ wanakorwo Saudi Arabia so na nĩ ũĩ mawĩra marĩa mũrutaga na kũu maritũ rĩu ta imagine twaguagĩrĩra acoke mũndũ aiye mbeca ciaku ciathire cigana ngiri kĩndũ 200 ma kĩndũ 375k should be more than 300 tondũ mwaka na mĩeri ĩna ũgĩkana kĩrĩa rĩ maybe na 25 rĩ nĩ ciroka almost 375k 375 yeah. So you can imagine Jane Wanjiru Jane wenda gũtuĩka member Jane yuka inbox ya namba ĩyo ndaheana ya 0798008008 nĩguo ũtarĩria ũrĩa mũndũ atuĩkaga member harĩa ha join no ũkirike harĩa ha join harĩa he kiugo subscribe hau kando hena kiugo join kware marĩ uka inbox nĩguo gũtarĩria so thank you so much na mbeo nĩ ndamĩkĩra hau na thank you kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma rĩa mũthoni ciringi 100 nĩ cia Kenya. God bless you so much. Mbere wa werũ ciringi 200 nĩ cia Kenya. God bless you so much. Thaa ici ũguo twĩna ciringi 108 na 863. So after haha egwetherwo nyũmba tũfanish nyũmba yake na nĩ tũkũrora nyũmba mũigana ũrĩa tũkũiga nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩkorwo no ciũke then kuma hau twambie gwĩciria ona tũgĩciragia ũhoro wa gũtwana ciana cukuru twambie gwĩciria ũhoro wa nĩkĩ angĩka hote kwani mbia because that's the most important thing ũngĩ empower mũndũ rĩ nĩ ũmũteithagia tondũ wa mu empower kũhota gũthũkũma rĩ ona ciana iria tu ũrĩ gĩcikagĩra shopping ona kwa nĩ ikuona sponsor ndiguo so I think that's much better. So gwĩciria rĩu no tũthiĩte wega so 0798008008 na tũigaikwa wĩ hau biũ na nĩ ũramenya no ũhote gũthomithia mwana ũmwe wake high school tarĩ ũcio ũraingĩra form 1 uge nĩ ũkũmũingĩria mwaka wothe wa form 1 kana nginya arĩkie form 4 tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ na ũhoti ũcio ũngĩ form 2 uge nĩ ũkũmũthomithia form 2 form 3 na form 4 kana form 2 na form 3 o ũrĩa Ngai egũkũhotithia kũu kũngĩ Ngai nĩ arĩthiaga akĩringaga kĩama ningĩ twa empower rĩ nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana icio ũrĩa Ngai ekũmũhotithia no kũngĩonekana the better tondũ nĩ tũgũkorwo tũmũhũthĩirie mũrigo gũtirenda akinya handũ atĩ blame nĩ tuonete nginya andũ makĩũraga ciana nĩ mathĩna ũguo tũtingĩenda atĩ ambie kwĩ blame kana ambie kũmena ciana ici kwanja rĩu gwati ũrĩa wĩho mũnene mera mbona ndikwenda wĩke nĩ kũmena ciana icio ũrokire nacio tondũ maita maingĩ nĩ ũndũ wa maithe rĩ nĩ wĩkoragwo ũkĩmena mwana tondũ ndũrahota ku access ithe so wĩmenyerere mũno ciana ici waguo nĩ gũcienda tondũ no korwo nĩcio cia kũhingũrĩra kĩũndũ gĩkĩ Ngai areka thaa ici sawa so Dorcas wa Buigana rĩmwe nĩ rĩa Kenya. God bless you so much. Beatrice Ikamba 150 nĩ cia Kenya. God bless you so much na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria thaa ici twĩ 109 na 313. God bless you so much, asante sana. 0798008008 ekuruta Isaac Nganga 0798008008. So thank you muno makiria kuri yothe marathi na mbere na gutuma. Josephine Diga no atuma ciringi 200. God bless you so much, asante sana. Na aria angi yothe ona ginya maramuhoera na kumumiriria ona we gukora tuma live tuikirie kanyamu nigetha gateithie mundu gwitwo Merab ahote gucokereria ringi. Ni tuwi ni andu ingi marabatara moteithio matiganite no Merab ni atubataire ihinda-ini riri. It doesn't matter maundu maria mathiete na mbere tutikwenda kurora kuria oimite kana thutha reke tu focus na mbere na Ngai ni akumuteithia. Grace Muriuki ni ndona ni tukurora tondu ningi tutingikenda gukombora nyumba ya ngiri 18 tucoke turembo ni gukamurihira uguo no nginya tukorwo tugika mathabu wega tutikae gwikora ningi hatikaini akaremwo kwirihira. Ndukana tware mundu handu agacoka kuremwo ni kwirihira, mutware nyumba igananeirie nyumba akahota kwirihira ona atigu sawa sawa. So Jane Gure, thank you. Watoto ni baraka kwake sana, thank you so much. Esther Jones, Farodhi hujanirudishia swali, nilikuuliza mambo na kuwa member na sina credit card, ndajiunga aje? Mudugu tu Esther Jones oka inbox ya na beo tondu hena ni kutokuwa na WhatsApp group ya members partners amanthiri oguo ungiingira hau ri na wina bajire ni no tondu mweri uri utarahota kuingira na credit card tumuikagia WhatsApp group iyo na gwiciria ni hau kohehega muno makiria. So thank you. Muthie na mbere na kumiriria mundu gwitwo Masi na nijui no mwende kwaria nake no rekei agie raini yake tuona raini arahuthire yo ndiramunyita nayo thaa ici ti yake
So na nĩ ya Airtel tweterere agĩe na line yake nĩnjue no mũkũhota kwaranĩria nake na mũkĩmũmĩrĩrie. Pauline Njoroge thengiũ, Ngai witũ akũrathime. 3,000 nĩ ciaingĩra na 200, Mary Disho 300 nĩ maingĩra, Eva Mburu 200 nĩ ciakinya, Pauline Muigai 2000 nĩ ciakinya, Edward Ngure 400 nĩ ciakinya, Faith Mwangi 500 nĩ makinya, Esther Gachero 200, thaici twĩ ngiri 116. Not we can do better. We can do better. Itikirai gutuma kanyamo tondu no korwo ni mwana waku ngimire gukwathia korane na maundu ta macio athiete kwi mathira oboco ndoragirwo ainuke mugima ona toguo no gucokeria Ngai ngatho na inuka na ciumbe igiri. Imagine ni igana mana ruta nda na no wone magiikia mahiga, ni igana mana ciana ta icio na makoraga makoiga ni gukua karakuire. We oka nacio ciengima twacokeria Ngai ngatho. Mera mbuthengiu ni andu ingi muno manaruta na no wone mundu akinyita ihiga guikiria. Ya mundu ucio ri tiga ni kuruta rutire ni tungiamenya ni oka nako nona. So we orokire nako ta mundu mwega ona Ngai nikio gukurathima na nikio ndakwira ciana icio ciende tondu nicio cigukuhingurira mirango tiria watigite ici ng'eni nicio cikuhingurira ici ingi mirango. Look at them right now. Karia megutuma icio ithome ithe twayeri. Very good. So no wega mahinde maundu-ini mothe tugacokageria Ngai ngatho. Mahinda-ini mothe na maundu-ini mothe tugacokageria Ngai ngatho. Sawa sawa. So Ngai ni mwehokeku. Rose Jairus 250 ni ciakinya, Jenny Dongo 200 ni ciakinya. God bless you so much. No tuthiete wega. Gritha to Joyce Ngugi ni ciakinya. God bless you so much. Karen Kada onawe oka inbox huthira namba ya 0798008008 nigetha nguingirie WhatsApp group ini yo. No undu mwe na kujoin haria twina WhatsApp group special itari na maundu maingi ati wale mone kuingira haria ha member haria ha join no tuguikia hau na no turi gutamburaga o muthenya. Thank you so much. So namba ya thimu ni 0798008008 0798008008 na ikuruta Isaac Ng'ang'a tuikirio na nari korwo tukiuma hana okoneka 150 na rege megukena mathie na mbere na gutumai ona no tukinya handu tuone atiriri video ringi tuone ti nene ni tukuhota kuriha semester ciga nona twa support one ari angi mariga ni mego support ciana icio ri ukone ithu ni tuongerea semester ta ingi igiri na tuone cia kuiga wira tiguo ni na Ngai ni guguteithia ndakwira icio ciana no ciana icio nacio cokeria Ngai ngatho ni gukwe ciana icio nona korwo ti icio ungirageire mathina na ndungioka haha ta makandungioka haha so cokeria Ngai ni undu wa ciana icio mucokeria ngatho sawa so yes Magi Moteru Turu Farodhi many has aborted and right now they are deputy Jesus judging Merab ndakwira reke nguire we yeah Lusege Shoro pia mimi niweke kwa hiyo group. Ni uka inbox Rusege Shoro na namba ya 0798008008 tone twiko na partners yitu aria marugamana Farodhi wa Thayo TV o mweri. So ngigira WhatsApp group yo nuri tu supportago nawe nigetha ko uri partner wa Farodhi wa Thayo TV. To tari uno amenya he ngika programs ici mundu gwitwo Masiri. He maundu fatara kwamba gutiga kana kurugamia thie riu no rege tufataraga facilitation ya guthii kutana kuguo atuika partner witu ri no atuteithia kuhota kurutaga mawira ta maya tutekuhinyirika kana gukua ngoro. Lucy Mugai thank you 500 God bless you so much. Helen Muriithi 200 Margaret Bogwa 1000 no tuthiete wega Ngai witu murathime muno makiria. Joyce Ngugi ciaku ni ciakinya Ngai witu akurathime thaicio gutwe ngiri igana rĩa 22 no tuongerere ngiri 28 tukinye ngiri 150 at least tutano ima haha so tuongerere tu Maleki Hanan thank you muno makiria hapo ni ukweli asante sana. Magi Moteru Farodhi nikirudi Kenya nitakutafuta inbox. Thank you so much Magi ona wina ku no ujalie tondu wina namba ya thimu nitafute hata ukiwa huko Magi Moteru. Yes it's possible. Ni ciana ni kuhingura mirango niguo weru so thank you so much Magi Moteru igani agatuma rucio. Thank you muno makiria Magi Moteru ni agatuma rucio. God bless you so much. So namba ni 0798008008 0798008008 no tuthiete wega reke tukinyo no korwo ni ngiri 150 nigetha na ngiri 122
uguo no tuhote gukorwo tugika wega makiria na nĩ no igũkorwo igĩteithĩrĩria handũ nĩgetha macio ima thaa ici no mũhiũke mwambe mũcarie nyũmba handũ nyũmba itakĩrĩ na goro tũtigũra ningĩ kũmũiga maica ma goro macoke twamweherera makamũrema nĩguo tũmũige maica standard so tũikirie kanyamũ we ũratwĩrorera at least ngĩona kanyamũ kegega nĩ gegũmũteithia kũhota gũkũisukuma tondũ mũgĩũka gũkũ nginya matiarĩte by the way magĩũka gũkũ nginya matiarĩte ciana ciarĩragĩra haha nĩ ng'aragu kũhũta no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ kuma rĩu at least nĩ mũkwambia gũkĩrĩa rĩa wega kidogo ndiguo Merab nĩ ng'aragu ti njega nĩ imagine thie mĩaka 7 coke ũkĩorarire kwanyu na no wega no nĩ wega mũndũ ona gĩthiĩ nja wa bũrũri ma mũkahoyaga Ngai ma na arĩa mũramenya andũ anyu mena kũu mahoyagĩrei tondũ no igwo tocio wanogirio nĩ ũyũ kũrĩa ikaraga ũcio no wahingũrĩire Merab mathĩna tondũ ko ndangĩakenogire Merab nĩ angĩarĩkire contract yake na acoke na hiyo na eruhie so Caroline Gacici thank you muno makĩria Ngai witũ kũrathime muno Lecho na Champion atũma 5,300 Ngai witũ kũrathime muno makĩria rĩu twatigia 323 tukinyie 150 tondũ twĩna 127 na 567 asante sana Donye Karo thank you Ngai witũ kũrathime onawe niĩ ndũ nĩ inyuĩ ngayagĩra muona ngĩruta wega no mũriganagĩrwo nĩ inyuĩ ngayagĩra mũkaruta ngoneka ngĩruta wĩra mwega so ona inyuĩ mũrathimwo muno makĩria so no ngĩotigetie kanyamũ angĩtuongerera tukinye na rĩngĩ 150 so na tutigũtangatha kũrĩa tũkuona nyũmba nĩ ũndũ wa security tutigũtangatha kũrĩa tũkuona nyũmba thank you nĩ gũtũririkania thank you so much nĩ gũtũririkania tutigũtangatha kũrĩa tũkuona nyũmba nĩ ũndũ wa security Joel Muololo thank you so much 300 nĩ ciaingĩra God bless you so much thank you muno mũndũ gwĩtwo Rosebel Matindi asante sana Elizabeth Wairimu thank you Maggie Bernard thank you Rose Blessed John asante sana mũrathimwo makĩrio na inyuĩ njeteire mũndũ ũngĩ ũgũtuongerera 500 from Beth Kinothia nĩ cia Kenya Beth Kinothia 500 God bless you so much Luce Motindo 500 God bless you so much thaicũ gũtwĩngiri 128 na 800 no tuthiĩte wega mũno Henrietta Muthoni thengio Ngai witũ kũrathime 100 nĩrĩoka kuma kũrĩ Jacinta Wambui Mugai nĩ cia Kenya Jacinta Wambui Mugai Ngai witũ kũrathime mũno makĩria ngiri nĩ yakinya kuma kũrĩ Mary Matama Ngai witũ kũrathime mũno makĩria Mary Matama thaicũ gũtwĩngiri 129 na 800 500 nĩ cioka kuma kũrĩ Tabitha Ruben rĩu twĩngiri 130 twatigia ngiri 20 na arĩ tume hana 150 Joe Kenya oiga nĩ gũtũma kanyamũ Edmonth thank you muno makĩria Ngai witũ kũrathime no tuthiĩte wega mũno makĩria namba ndamwĩkĩrĩra hau 0798 008 008 008 tukinyĩtie ngiri 130 na 400 no twĩke wega tũkĩrute ngiri icio 20 ciatigara na nĩgetha tukinye at least ngiri 150 nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩthiĩ na mbere 400 nĩ cioka kuma kũrĩ Victoria Mukami thank you muno makĩria Victoria Mukami God bless you so much asante sana rĩrĩa ũkuona family ĩno ĩgĩikara wega no ũkagatha Ngai no keraga Ngai no participate harĩ family ĩno gũkorwo ĩgĩikara wega uguo twatigia kĩndũ kĩnini mũno tũtigĩtie ngiri 20 kana ngiri 19 na 200 tũtigie ngiri 19 na 200 tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ Gladys Duarte 400 nĩ cioka Ngai witũ kũrathime mũno makĩria thank you so much VG God Seed araiga first week next month lazima nifanye shopping thank you so much asante sana na mbeca ici nĩ igũtuĩka accountable uguo mũtigĩgwo mwena wacio na hanini nĩ njũĩ ndĩramũrire rĩu nĩ ndĩkoragwo ndĩ very keen na mũndũ wothe ũraheo mbeca na nĩkĩ ireka tondũ kesi ĩyo ya Hiramu nĩ yandũrire mũno na ona ndireciria nĩ ndĩtigagĩra mũndũ mbeca ndigwĩtĩkĩra gũtigagĩra mũndũ mbeca kĩrĩa ndĩrĩkaga akorwo cioka cicia kũiga wĩra tũkaiga wĩra ũcio gathira nĩgetha mũndũ ageciria nĩ misuse onete ta ciĩ nyingĩ tondũ ta rĩu ngĩkorwo thĩna-inĩ mũno no ũtũmĩrwo mbeca ticio wone ta nyingĩ kumbe hatirĩ kĩndũ nĩ kĩndũ kĩnini mũno Mary Kagaroia thank you muno makĩria rathimwo asante sana na we ũreka ũũ Ngai witũ kũrathima mũno makĩria Wambui wa Kamiras mũicoga gũtũmĩra 1k thank you so much na mũndũ
ona gutuika tuokane tukaheana namba yake nigetha at least cikorwo igichanwo kuo, that is later on, but for now no ciambe ichano hadi gukorwo na any fundraise soon gwika na thimu ino nigetha hote ku monitor mbeca ciake tore da monitor cia Naomi na Veronica tondu no wega gukirora maundu mamwe no ndo wakiheana namba yake ndo wa mundu nginya ungienda kumuhurira. Farodhi Merabu aombewe na watoto wake wote 5. Tutafanya hivyo kwa maana Mungu ametuwezesha nitugeka uguo. Susan Krut ngiri yaku ni ingira na ici ngiri 132 twatigia ngiri 18 peke yake nicio cia tigara, ngiri 18 nicio cia tigara. Namba itu ya thimu ni 0798008008 0798008008 0798008008 no tuthiete wega muno makiria na tukirorete gukinyia ngiri 150. Twakinya 150 no twambe tuhumukire hau, no aria meguthie na mbere na gutuma mauko mateithĩtie na njĩra nene muno makiria icio cigukorwo o cia haha rĩera-inĩ no we ũgũkora nĩ tumanaga fund drive ndagũthaitha na no wĩtĩkĩre gũgĩtũma any other time sawa sawa. So 079800 tũtigia ngiri 18 Hutchinson Freshia gĩthĩka mũno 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 makiria na watũikiria ciringi ngiri igĩrĩ. Ngai witũ akũrathime mũno makiria tuma twaranĩrie Freshia nĩ ngũgũcaria na ndariganĩrwo ũnjarie tondũ ndĩramenya no ndĩriganĩrwo nĩ kaba kwĩyaria ujali please 0798008008 0798008008 Agnes Nyagamagana Mary ni ciingira Ngai witũ akũrathime mũno makiria. Annette Kimani 300 received, God bless you so much. No tuthiete wega muno makiria, namba ni 0798008008 Henrietta Mudhoniga, mimi last year yote nilikuwa Katolika. Happen my boss juu ya misunderstanding wakani deport. Kufika home pesa sina, wenye walitumia hata waleo sijawahi wauliza, but God opened another chance immediately. Kawi to ni mwehokeku Henrietta Dokamake. Susu thegio. Asante sana Susu, God bless you so much. Hemu datuma na ikwete ciringi ngiri, Ngai witũ akũrathime. Dorcas Marekia, my very good friend, na ndagaga maundu-inĩ mothe na atumaga ngiri 5. Thank you kana makiria. Ngai witũ akũrathime mũno makiria, ndũĩ watũma kĩndũ gĩa thĩ wa ngiri 5 na twĩkera Ngai akuongerere na kũhingũragĩre mĩrango nĩ atĩ o handũ hothe watuona twĩ live na tũretia mbia no nginya ũrĩtũma. Ngai witũ akũrathime mũno makiria ti kawaida. Monica wa Ngari Ng'ang'a nĩ ndakuona no waikia ciringi ngiri, so God bless you so much, asante sana. Ugutha ici twina ngiri 140 twatigia ngiri 10 nigetha tuhit target ya haha rĩera-inĩ. Tutiroiga mbeca ciake nĩ njiganu, in fact akohe mundu ũrabatara mbeca nyingĩ nĩ mũtumia ũyũ tondu naigua ciana ici ngiri irabatara kũingĩra cukuru boarding tondu kabaithie boarding handu ha gũkanyitwo nĩ stress gũkũ nĩ irabatara tũmwethere nyũmba ya gũikara na wĩra wa kũruta. So ona ciongerereka nĩ wega makiria na Ngai nĩ mwehokeku. So it is well. Agnes Isaac thengio waiga watũma kĩrĩa wĩna kĩo na nĩ wega makiria. Kĩu nĩkĩo tũrenda mwĩna Susu na arĩa angĩ othe. Mungu awabariki. So 0798008008 0798008008 sorry 0798008008 basi no tuthiete wega ndo ni ukirire muno no tuthiete wega ingiaria muno ri ndo ndirahumuka tareke nyue tumae haha tondu ni njaririe muno ndirahumuka riu ni ngwambia gwatha mara. Yes. Eliud Wachira ugatuma rucio no igukinya thengio muno makiria. Hadasa wa Boy nimekuja late. Farodhi ulipata zangu 5k via Sendwave. Yes, zilifika thengio muno makiria. Hadasa zene cia kinyire ikuri matumite by the way nicio tutangathire twaingira haha nitatuma end month 1k kaire tukamucemi thengio muno makiria. O kire njekire ndinagweta andu aria maratumite uguo no korwo he mundu gwitwo Hadasa wa Boy ni hende wa Kenya ndinahota kugweta andu aria othe maratumite no nigwetire iganona no nao marathimwo muno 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 makiria. Jacinta Mugaiga, I can imagine she had 15
Saudi Rad. Okay, kadishi ete ogo to dia medesi neguo. Riyadh. That's equal to 350,000. It's sad, however, whoever takes your money will never know peace. And by the way, madugio ya pesa ta icio the ma. Une kai wewe kai kaugiko hutetie ki uthie na bia ciana 350. How? We, madu mamenyerere muno. So na tuthite twatigia 10,000 tuikerie ikanya mune gaturekie na tutire gatirari kira hau mundu no atume any other time riria gukora video no. Thank you muno makiria mere Kariuki girigire cia gioka twagitigia 8,000 eni twatigia 8,000 na Ngai wa moya murathime ona inyu mugucoka mutume wona toima live. Ngai amurathime muno makiria inyu mugucoka gwika uria wona toima live. Mungu awabariki zaidi. Asanteni sana. Ngai to murathime muno makiria. So 0798008008 ekuruta Isaac Ng'ang'a 0798008008 ekuruta Isaac Ng'ang'a tutigia ciringi 8,000 turekererie ati Veronica official igatia dinanyita uria woria Veronica no uria hihi ueleze kidogo nigetha hote ku understand Jacinta Mugai wiga end month ni ugatuma ingio na makiria. Thank you muno makiria Ngai to kurathime Amerika watene kwa huyo mwenye alichukua hiyo pesa yake alibeba shida ya Merab yote nima that's true. So tuongerera ito higie gatageti ka utuma nako kanini ka 150 nigetha at least tuko tukihota gwika maundu kwambiriria thaa ici na thank you muno Hana Maina 170 ni cioka Ngai to kurathima muno makiria. Ubarikiwe zaidi mundu gwitwo alright, no tuthiete wega muno makiria. Thank you muno Fresh Hutchinson gakunyo waji. Okay, thank you. Okay. No tuthiete wega muno na Ngai witu ni mwehokeku iguru ria mundu gwitwo Merab. Merab no ni ugaikarira hau muthenya umwe. Uguo ni wega riri hindi ya wona gukiheanwo akona kanyamuri heanaga tondu gutire we rucio kana ugaikarira haha na hoye andu uguo ni wega ukaheana sawa ni wega ukaheana to gutire mundu we rucio nikio njiraga andu tarutai andu ni makahota andu ni makoiga ni makuigua gukigwetwo muno riria kurarutwo nona na muno makirio na to andu ona ni wega nginya Ngai agakuririkana gatigo good. No tuthiete wega tutigetie ciringi 8,000 tu nicio ndigetie 8,000 no itumwo ni mundu umwe kaneri na horo cio tutwike wa kuhingira hau nigetha tuikare tukimu update ga progress na Ngai ni mwehokeku iguru ria maundu mugothe 0798008008 0798008008 ati Farodhi ya BM ni ucio wa ile bia ciake haya ugora ni wekaine ati ni wa wangigi ucio wa ile bia ciaku tena thina kumukira ena thina gukira Mama Joy Vegio haya serious Jehova Farodhi ya BM Merab huyo kedie kumwetharitwo akona shida kuliko kumliko ako hapa Wangigi ndeure na nejo ni gukwirorera ugiikara wega 350 cia mundu ucio kihana andu ari a wash ucio wa muigire 350 wi ya mundu mwinoga ya Saudi Arabia kai tugukuhoera honoke ma wirire tu umenyane na Ngai tondu ni uri mundu agita maithori ni undu waku adigo okay Rea no nginya ndamaka Rea majaria 500 received Rachel Mochero 100 received. God bless you so much.
Oh, Veronica kuragia nauliza kaa naweza mpea space ya kujenga a simple house, niko na empty plot. Hatuwezi kataa. Sasa kwa nini tukatae? Kama uko na space Veronica, ongea na mimi. Na hiyo space iko wapi? Tuambie iko wapi mtu anaitwa Veronica. Kana uke inbox ojire. Hatuwezi kataa. Yaani who knows kana liendelee hidari yake. Na hakuna mtu anajua, it could be her time. Ciana icio ndakora igukuhingurira mirango icio. So Ruth Kabu message ya ni ndamithoma magimotero ni ndathoma message yo urauga ni ndathoma. Beth Bentaraga also paying tithe, very important akianza biashara asiwaikosa. By the way, ndena nyamwirara ni hwaini wa umuthi thaa 2 cia tuku ya mutumia uraruzire milioni 40 na kambuni imwe, na niagwetete ginya kambuni iyo aruzire milioni 40 na after kuruzi milioni 40 ri Ngai acokire kumwariria rita akimwira nitwatarutaga tithe. Uwe aturaga ariaga wega kanywa njohi, augire by the way mutumia ucio tondu ni ukumwirorera ri ni urio ura wina kafuku karia ka End Times ri before kite kuhonoka ati ahoyagirwa akahonoka acoka akarigwa atiriri ndirahonoka njohi na nyama ndicitigire u agacoka okuo na hindi wa ina tubesha tondu akire handu igete ati aikagia 250 akiumagara buroti ati yo ni pocket 250,000 no ni undu wa kuga kuruta taithi arenda giocoro na nduma just the other day. So you can imagine taithi uguo muririkane muno ona ginya ni wega baitho ginya kudedicate wira nigetha Ngai aguteithie. So thaa 2 cia tuko mwirorere program iyo ungirora ni uploaded ye hau uguo ni wega thio set reminder nigetha ndukariganirwo oro cio korwo ri mwega. So Veronica Roiga prote kuria Joska. So nitukujadiliana tuone ningi tutingikenda kumutwara kuraihu muno, but Veronica ka inbox nitukujadiliana turore maundu ure meguikara sawa sawa. Farodhi usomangi message kwa WhatsApp, nilikutumia message kitabu hata wale hujawahi soma. Anyway, by the way gwire Augusta Batai ira ndirakarite ndirakomire thaa 7:30 ngicokia message 300 ma kindu ona tonga ima ndudu mundu cokia ngatho njira mundu ati ungituma message wona ndinathoma ri tuma ringi tondu by the time ndiroima hangu kuona message nyingi muno na heirie ngorire ngiukira kiroko itari ndiracokia na no igwe ginya ndiraga mathaa ginya makwenjo tau ndenjirwo ira na ginya kuona mathaa macio makwenjo ni maraga. So Augusta Batai ndekera tu ndume o hau andikite ri njira hai na ujeno ya Augusta Batai ni ngumirora mutika hurage muno. So Veronica Jane kun inbox, thank you so much. People should know the power of tithing. Maleki Hanan magimoteru never joke with God. Tithing ni ugwati. Joyce Dego 500, thank you. Rosalia Mogo 200, God bless you so much. Twatigia ciringi 3,000 tuikirie ici 3 nigetha turikiriria and then we shall update the progress so twatuguthie na mbere tugikagoria. So haya, so tuthiete wega biu twatigia 3,000 tu anigetha maundu makorwo makurikirira thaa ici. Na Veronica official Ngai witu kurathime muno makiria toti andu ingi mena indo mangitikira kuheana kiea we iti andu ingi mena cio mangitikira kuheana. So no gucera tuone hau Joska uri hahana tundikiria na andu maikara wona na ku Joska no tigire kumute kuraihu ni undu wa ginya oro wa ciana githomo na ki but ni tukuwituone sawa sawa. Augusta Batai no ani understand thengio muno makiria ndie kandika kamera ndikagira ukona ngicicokia roko ya kwitari ndirakinyirira mere wangu thengio muno makiria. GHGG thank you muno makiria, God bless you so much. 0798008008 nigetha turekiriria etekira igoto ikire nigetha turekiririe 3,000 nicio ciatigara. Frodi pia mimi nilikutumia message mwezi wa 5 woi mane muranyonera mweri wa 3 September ndeke ndimwire ti hingo ciothe tuhota gucokia message icio na mutu understandage especially na beno yakwa heanaga online andu angi ginya matiheanaga namba ciao to ni moi ni mekwaga comment gucokagia message icio. Personally no njuge ni ngeragia with the kind of schedule nayo ni ngeragia no tondu ni wearia Keren Kathari o hau atumite ri njira hai
kamura Kenya bithiama Ngai woye mwana wende mutipuonagira thaba 0798008008 ikia icio ithathatũ tũrĩkĩrĩria nĩgetha tũhote kũhinga na Ngai nĩ ekũmũrathima just izo 6k no ũkorwo no mũndũ ũmwe ũngĩikia no cio rĩkĩrĩria magi mũteru thengio mũno makĩria right asante sana tuthiĩte na mbere wega mũno so twĩkĩrie icio ithathatũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega so twĩkĩrie icio ithathatũ 0798008008 nĩgetha tũkĩhote kweherera rĩera-inĩ tũthiĩ tũgacugurĩkie na maũndũ macio ma kĩbandĩ ngwĩciria kahang'ĩro rũciũ kĩroko tondũ ithuĩ nĩ namba na kũrĩa yarorwo na yaruta rĩtwa wega so no gũthiĩ kũihũria bas maũndũ maku moke wega wanyita kĩbandĩ rĩ nĩ twakwamũkĩra Kenya rĩu kuma hau we no wambia gũtherema rĩu we no wetĩkĩrwo nĩ tĩri wa Kenya na nĩgetha maũndũ maku magĩthiĩ na mbere tondũ wĩna ũtarĩ kĩbandĩ rĩu ndũngĩhota gwĩka ndũngĩ-register raini ndũngĩruta M-Pesa yani ndũngĩka ũndũ so Donye Karo nginya nĩ andetera wĩ akiniviria na kuaga busy Bũrũri rehe program ya tithing ndio tuelewe more about tithing. I will do that sincerely do that no nginya I will do that nĩ wega andũ mamenye bata wa tithe tondũ kũrĩ andũ aingĩ makaga thamaki nĩ ũndũ wa tithe twerirwo kwanja na Biblia iba nĩ tũrabora gũbora tũrabora Ngai tũrĩa tunyani Ngai oi Ngai nĩ mwĩhokeku Felicitas 0200 God bless you so much asante sana wow Mareki Hanan Gijaneg, if you said Farouk the message, don't expect brutic, but he read and answer. Thank you. Mareki Hanan. Sasa huko gafa kuna kuenda church tutoe tithe na ukituma watoe huwa hawatoi. Oye. Etha inamba cia hunjia tondu ne mahaya mundu ranjirire atumaga uria atumira ndarutaga. Ndungitumira mundu akurihire tithe. Mundu ona gukigaya. Nĩ wega umenye kanitha ũrĩa ũrĩthomaga nĩgetha wĩnyitithanie naguo na tondũ kana nĩ kararĩra rĩ na tũtingĩkĩenda gakĩrĩra mũno tondũ nĩ tũkambĩrĩria kuoywo rĩ reke tũrĩkĩrie hau nĩguo icio ingĩ within no time nĩ gũkorwo ciaingĩra na nĩgetha nginya ngiri 150 so God bless you so much mũrathimo mũno makĩria nĩ tũkũmũ update ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka nginya wona kĩbandĩ na wona namba no tũkũmera na nyũmba yethwo na kuma hau tũmenye angĩkorwo wĩ haha no ũhote gũ-sponsor ciana icio igĩrĩ cingĩre cukuru ũcio ũraingĩra form 1 nginya ndarĩ aingĩra nĩ ũgwati ucio ũngĩ nake wĩ form 2 nĩ wega acoke cukuru angĩkorwo wĩ hana no ũhote kũmũ-support mwaka ũyũ wothe kana nginya next year acoke cukuru by the time ũrakinya next year December mamuone agakorwo stable na ahote kũmarĩkĩrĩria hau magakorwo matigĩtie sawa so GHGG aiga haja wa reply yangu ima GHGG okay inbox ũnjire hi no kaindamba gũcokia thaa ici nĩ wega tũrĩkanĩre tondina program we iracoka so mujite ndikabe gucokia thaa ici no we njira hai yes wow woi Grace Favor ndiro tie kumwira ati asave no no wamwira we ndukamwira ati asave akaneana oka woi aragibatara irathimo cia kumiruta ini they keep you moving Mary Mwarania 200 God bless you so much leteni tithe kwa Pastor Garuya kama mimi haja hata tole kwa Pastor Garuya take aruta kwa Pastor Garuya okay Regina David thank you kama mundu etwireitwa tondu hari rahunirio kiroho ni hagwo ni kuruta tithe ugo no wega gugitwira itwa na nitugakeria maundu macio mothe so God bless you so much thank you Ngai witũ mũrathima mũno makĩria mera buto tikumurekia ne witũ ciana icio nĩ citũ tutire hindi tungireka orire thank you mũno makĩria masi tondu wanjethire na ukimenyithania na Merab na nĩ wamenya gũka nĩ gũteithĩka nĩkĩo wanjethire na nĩ rĩa ndamuonire ngĩmenya nake Ngai ũrĩa hoyaga nĩ gũtũma ateithĩke tondu twĩhokaga Ngai ti andũ Ngai no gũtũma ateithĩke ti niĩ kana andũ sawa so Igwe Bethi Benta Bethi washuka please tafuta peburi ya church yetu ndoiga mũndũ ũrutaga taithi kũrĩa hũnagio kĩroho kũitha wake wa kĩroho so mũndũ atũme so Ngai wa muoya mũrathima mũno makĩria
I love you people. Yani ndiyo igeka ati ya mumenye ne demwendete, but I sincerely love you people. So thank you so much and God bless you.